Andĩki anene a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro cia One Kenya Alliance na Azimio La Umoja makĩnyitana kũmba kĩama kĩa Azimio La Umoja One Kenya Alliance, mbathi ĩrĩa maroiga atĩ ĩkũmaringe makũmbĩ-inĩ ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana, mĩario yao ĩraumbũria harĩa thĩna ũrakirĩire. Kumekuweko na tofauti pale nyuma kati ya vyama hivi, haswa katika muungano wetu wa NASA, lakini wanavyosema Waswahili, wakosanao ndio wapatanao. Leo hii nashukuru sana dadangu Shakila akiwa katibu mkuu wa chama cha Wiper. Yeye mwenyewe amesema hakuna makasiriko. Si mumesikia? Tumesign agreement ya coalition of the three-legged stool. Coalition of Azimio La Umoja One Kenya. Kwa hivyo tunashukuru sana, na kuanzia hapa we will be moving forward. Hakuna makasiriko, hakuna madanganyiko, Kenya mbele. And we are now at a place that all of us are comfortable appending our signatures to a document that forms the coalition party called Azimio La Umoja One Kenya Coalition Political Party. Mĩario ya kũrehe hamwe ngwatanĩro icio cierĩ ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa ũiguithanio wa mbere wekiranĩirwo kĩrore nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Kalonzo Musyoka akoretwo na heno cia kũrutithania wĩra na Raila Odinga, akĩrũgamia itũmi cia kwaga kwĩhokeka kwa Odinga nĩ kwagarara ũiguithanio wao ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku, kũmũkungia waroga-inĩ wa mbeca cia ciama cia ũteti na Odinga gwĩtĩkĩria mbũtũ yake nyũrũragie Kalonzo, na nĩkĩo na atakoretwo akĩnyitanĩra nake kambĩini-inĩ ta arunake arĩa macokete kũingĩra mbathi-inĩ ya Azimio La Umoja thutha-inĩ ũyũ. No kũrarĩ na kĩũria kĩa ithenya rĩa Kalonzo ũiguithanio-inĩ ũyũ mwerũ, athiriti ake makĩrĩkana atĩ marendaga atuĩke mũnini wa Odinga, ũndũ ũrĩa ũrang'ethanĩirwo naguo nĩ arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ kĩheanwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩguo kura cia Odinga iria arĩkĩtie gũcokanĩrĩria na mwena wake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ citikamũre. Ũiguithanio ũyũ mwerũ rĩu ũtemeire njĩra ũnyitanĩri ũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni aroiga ũkamateithĩrĩria kũhũthia barabara yao ya ũhotani. Na no wega ũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho tondũ kĩoneki gĩake na nĩ kĩnene na rĩmwe ona gĩtiranyitĩka no gĩathiĩ na mbere na gĩakinyũkia ikinya inene mũno, tondũ nginya arĩa marakoretwo marĩ na gwĩkwo hanini andũ a Wiper na arĩa angĩ onao nĩ masaini, na itakuga atĩ ũhoro wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana maumĩrĩra makĩo marathiĩ o makĩhũthaga, na nĩ tũrona atĩ Raila nĩ agũkorwo na kura nyingĩ ũũ atĩ tũtigakorwo na ngũĩ kana mbara kana ngucanio ta iria cianakorwo ho hau mbere-inĩ. Akĩambĩrĩria kambĩini cia Azimio La Umoja mwena wa Murang'a thutha wa ũiguithanio ũyũ, Kalonzo augĩte atĩ President Uhuru Kenyatta nĩwe ũmũhete ũmĩrĩru wa kũingĩra ũiguithanio-inĩ mwerũ wa ũteti na Raila Odinga, no ta ũkuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra rũgano rwa President Uhuru Kenyatta arĩkia wathani wake. Inasemekana nyinyi ni watu wa Ruto. Inasemekana wazi. Bangwingwi. Munajipanga. Lakini mmepangwa tayari. Mimi ni Kalonzo yule. Sibandiliki. Nilimchunga Kibaki. Nasema naomba sasa tumsaidie huyu Raila. Na kama upendi Raila na unasikia Kalonzo uko ndani, basi pigia huyu Raila kura kwa sababu Kalonzo ako pale. Rĩu Raila Odinga na Kalonzo Musyoka rita rĩa mbere kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa ũteti merĩgĩrĩirwo kwambĩka kambĩini cia mwahũ wao marĩ hamwe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mwena wa Pokot ya ithũĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.